Gũkũ Nairobi. Ũkoragwo Nairobi? Yes. Ũkoragwo Nairobi ha? Mwena wa, okay, the based as in the mobile. O wĩ mobile? The mobile, no njugire ndĩ mobile hapa. Nĩguo. Eh. Wetwo nĩ gũthiĩ ũthiaga. Ah, mbere ndaya tũtanatuonia mawĩra marĩa ũrutĩte no ndĩramona haha rĩ, no nyende ũkorwo ũkĩ introduce rĩtwa rĩaku, nĩkĩ wĩkaga na nĩguo andũ makũmenye. Okay, niĩ njĩtagwo John Mũirũrĩ Wambui, nduta wĩra wa kũhaka marangi, special effects kana special paints, marangi marĩa matahũthĩkaga na brushes kana marangi marĩa tũtahakaga na brush. Ai, tondũ maratathi marangi maku mahakagwo na ndũ? Na special tools. Special tools. We have special tools cia kũhaka marangi maya. Haya, twambĩrĩrie thĩ. Wendire kũhaka rangi nĩkĩ kana nĩkĩ gĩatũmire ũkahaka rangi? Eh, kĩambĩrĩria gĩa kũhaka rangi kĩaumire na mũciĩ twĩ gĩcagi. Gwakoragwo hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũruta, hĩndĩ ĩrĩa tũraruta, ũngĩririkana tene nyũmba nĩ ciahakagwo mũhu cigekwo atĩa, mũgĩ prepare for thigũkũ kana maũndũ na thigũkũ-inĩ. So nĩ twakoraga nĩ tũrahaka rangi, tũkerwo tũhake either kĩbiro kana tũgakĩrwo tũkĩmote mũhu kana tũgakĩhaka mbaũ na mĩrango rangi. So nĩ ũndũ wa ũguo ngĩgĩa handũ na ngĩgĩa na that taste ya kũruta wĩra ũcio wa rangi. Ndoka Nairobi rĩu ngĩũka ngĩruta wĩra ũrĩa ndarutaga by that time, ngĩkora rĩu nĩ ndacenjia Wĩra kana ũrĩkũ mawĩra ũcio? nĩ Nĩ wĩra mambia. ũrĩkũ ũcio? Okay, nĩ ndutĩte wĩra wa kwendia thwiti. Nĩ nyendetie Wendagia thigara. ha? Ndendagĩria Gĩthũrai. Gĩthũrai gĩa 45. So ngĩũka ngĩcenjagia maũndũ rĩu na ngĩruta ona wĩra, actually ngĩũka kuma rĩu wĩra-inĩ ũrĩa ndarutaga, ndarutaga wĩra wa car wash. Ngĩona rĩu wĩra wa car wash nĩ ũndũ wa heho na kĩ na maũndũ. Sasa unakuta ile ngĩkora Nĩ ũraingĩria taste heho. So ngĩgĩa na ũndũ wa kũingĩra rangi-inĩ. Hĩndĩ ĩno ũtanaingĩra rangi-inĩ rĩ, wa mũico warigĩrĩirie nĩ car wash? Nĩ car wash. No weciragia ũhoro wa rangi kana weciragia next step nĩ ĩrĩkũ kuma haha maĩ-inĩ? Okay, ndiarĩ na that idea. Nĩ ile no ũrĩa mũndũ aikaraga ũgakora nĩ mathĩna mangĩgũtindĩka nĩmo magũpushaga in a Morotaga situation. Mũndũ ũguo. So by that time mathĩna marĩa ndagereire rĩ, ngĩona rĩu ona mbeca ici cia car wash citiraigana. Ngĩcoka ngĩkorwo rĩu ngĩgĩa na bundi mũthuri warĩ mũrata wakwa etagwo Ibrahim. Akĩnjĩra ũka tũthiĩ twambĩrĩrie kũhaka rangi. Ndahaka akĩnjĩra ũrakĩona nĩ ũrahaka ũrĩa kwagĩrĩire. So ngĩambĩrĩria kũhaka, that was early kĩndũ 2004. That 2004 ngĩthiĩ na mbere na kũhaka gwĩkinya tu kĩndũ 2011 rĩ, ngĩciria rĩu kũ register kambuni. Rĩu ngĩĩta Jomoam Executive Painting. Nĩkoretwo ĩ registered since that na nginya rĩu. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Mũirũrĩ, ndĩrona nyamũ nyingĩ, ĩno nĩ ĩmwe ya, ya, ya marangi marĩa a paintagi na ndirona, ndireciria, ndiũĩ kana nĩ wallpaper kana nĩ rangi. Ũũ nĩ rangi? Nĩ rangi. Nĩ rangi? Nĩ rangi ũcio. Ũhakĩte? Yes. Ũkahana wallpaper? Ĩĩ. Ta tũtarĩrie different ya marangi maya wĩ namo nĩ kĩ na kĩ. Okay, rangi ũyũ ũngĩũrora rĩ, smooth, ĩna smooth finish. Ona ũngĩhutia ũhana gĩcicio. Ũcio twĩtaga Lestuk. Lestuk? Yes, ũcio ũhakagwo na special also. Still, oh, marangi mothe me haha nĩ special tool. We don't, tũtingĩhũthĩra Gũtirĩ brush. Gũtirĩ brush. Ĩno ũngĩrora ĩtagwo Zephyro, ĩhana tarĩ Tarĩ gold. Tarĩ thimiti. Tarĩ rough rough. Ĩĩ, no nĩ goldish. So na twĩna ĩno ĩngĩ. So we have ta rĩu ona ũcio. No ũyũ ũngĩ wĩtagwo jeans effect. No ũhana mũbuto wa jeans. Ciothe ciothe no marĩa marangi marĩa No twahaka. Nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha ũkinye haha, tondũ nĩ njũĩ wambĩrĩirie na buraci, nĩ ndwanjĩrĩirie na buraci, nĩ gũthoma wathiathire ũgĩthoma types cia marangi kana gwekire atĩa nĩgetha ũkamenya macini? Okay, nĩ ndakinyire handũ rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ndambĩrĩria kũhaka rangi rĩ, nĩ ndathire ngĩmenyaga kwĩna kambuni cia rangi, kwĩna Duracoat, kwĩna Crown, kwĩna Classic Moulding, na mothe kambuni icio ciothe ciĩna marangi tofauti. So ngakorwo ndĩ very interested nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya kana nĩ mathomithanagia. So ngĩthiĩ ngĩamba tũkĩambanĩrĩria na Duracoat, nĩo mambanĩrĩirie ũhoro wa Peter Marangi nĩ ara train, so ngĩambanĩrĩria nao twarĩ andũ arĩa a irathi cia mbere mbere. So ngĩthoma ngĩrĩkia for one week. So nĩ o kĩndũ gĩothe no nginya ũgĩe na that cost yayo. So twathiaga training every morning, ũkaumĩra hwainĩ kiumia kĩgima. Rĩu no imagine mũndũ ũrauma Gĩthũrai agathiĩ Embakasi every day, every day. At long last tũgĩka kĩgerio ngĩhĩtũka. Ngĩbundithio special effects. Marangi marĩa marĩ ma mbere mbere nĩ ta ũcio rĩu ũcio kwambanĩrĩirie naguo Ũyũ mũtune. Wa smooth, eh? Ĩĩ, tũgĩũka ũngĩ wĩtagwo Relock kana Wall Master. Wall Master. Yes, Ũyũ ũhanaga tarĩ thimiti. Tarĩ thimiti. Aha. Nĩ marangi mega mũno. Aha. So rĩu Ũyũ nĩ ngĩamba rangi kana nĩ thimiti nĩ we? rangi, nĩ rangi, nĩ rangi. Ũhanaga mahiga? Yes. Ala, na okay. So ngĩthiĩ ngĩongagĩrĩra experiences. By that time, o hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ ngĩongagĩrĩra experience, nikafanya grade 3, grade 2. Nĩ rĩu no nginya o ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga, ũkĩrutaga rũhĩa, noguo ũrakĩenda kuongerera experience, but so far so good. Harĩa nginyĩte rĩ, nĩ njũĩ marangi maigana ũna. Maya maingĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩna wĩra, ndiheaga mabundi makwa, nĩ niĩ ndĩrutagĩra niĩ specifically. Ndekĩra kabuti gaka rĩ, ngakorwo ndĩ on Nĩ site. kĩ gĩatũmire wage gũkorwo kĩndũ, na hihi no ũtũnyitĩre hihi marangi maya ũguo, ũtũkorwo ũgĩtuonereria kamera-inĩ ĩrĩa, na no ũgĩthiĩ na mbere, mũirũrĩ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩ gĩatũmire ũgacagũra ũgathiĩ wĩ wiki handũ ha kwandĩkwo? Okay, reke njuge ni passion. Nĩ rĩu reke ngwĩre kĩndũ from the start. Ta tuonithie harĩa kamera-inĩ ĩyo ũgĩthiaga na mbere na gũtũcokeria. From the first thing kana first issue nĩ atĩrĩrĩ, we ngoro yaku nĩ kĩ yendete? Rĩu ndarorire ngĩona marangi nĩ mahakirwo mũno, me very plain. Actually, ona ingĩingĩra ta rĩu ũngĩnjĩtĩra wĩra wa nyũmba yakwa karangi rĩ, ngwĩraga atĩrĩrĩ, tiga kũmenyera o cai na macani kana ngima na Na nyeni, thũkũma. Nĩguo. Ĩ, tũgĩe na taste ĩngĩ. So nĩ ũndũ wa ũguo ngaingĩra nyũmba, ngarora, ngona mũndũ amenyerete soft white na black na maroon harĩa thĩ. Rĩu nyendaga ndaingĩra nyũmba yaku ngakwĩra atĩrĩrĩ, Ehe, tareke tuone ĩyo ĩngĩ. Ndakũhakĩra rangi ta ũyũ, nĩwona rĩu ũyũ, ndakũhakĩra rũthingo rũmwe rũrĩa wĩkĩrĩte TV-inĩ, harĩa ũracuria TV, ũgakorwo wĩna taste, onawe ũkĩingĩra nĩ ũrenda kũ feel. Ũkaigua wega waingĩra gwaku nyũmba. Ĩĩ, ukipanda kwa staircase ukagĩa na another different taste. Waingĩra bedroom ya ciana, ũkaigua nĩ ma wĩ bedroom Rangi nĩ ya ciana. ũcenjagia hakiri cia mũndũ. Nĩ ũcenjagia. Actually, scientifically kwĩragwo atĩrĩrĩ, rangi no ũtũme nyũmba ĩnenehe na rangi no ũtũme nyũmba ĩnyihe. Na no rangi no ũtũme meciria maku ma relax na rangi no ũtũme meciria maku matuĩke Haya, disturbed. Mũirũ, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria wĩra ũyũ rĩ, wa ũbataire kĩ? Ũbataire kĩ mũndũ ũrĩa arenda, tuge kwĩna mũndũ ũrenda Kũ join. Nĩambĩtie, nĩ arenda gũtuĩka painter, akwambĩrĩria ha? Kĩndũ kĩa mbere, no nginya ũkorwo wĩna passion. Ti tondũ nĩ ũrarutwo. Ĩĩ, ũkorwo wĩna passion, ti atĩ mũbuto nĩ ũgĩire stain ya rangi uge ndigũthiĩ taũni. Kuwa na hiyo passion, ukorwo na passion thĩinĩ waku atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta John kana ndĩ ta Jomwam, ndĩrenda kũruta wĩra ũyũ na ndĩitithanie na wĩra ũrĩkũ ũcio. Rĩu wagĩa na passion ĩyo rĩ, no nginya wambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo sand paper, that for preparation of the wall. No nginya ũmenye rũthingo rũgũthondekwo rũhane atĩa, tondũ marangi maya mothe ũrona rĩ, makona taste yamo, yani o ũrĩa preparation No wall nginya ĩthondekagwo. Rũthingo rũharĩrĩrio na njĩra ũtiganu. Ĩĩ. Alright. Nĩ ta ũrĩa mũndũ ũraruga keki, no nginya athondeke thuburia, ahake that nĩgetha keki ndĩga stick on the on the that gathuburia. Rĩu o ũguo noguo rangi Marangi ũyũ. marĩa nĩ waku? Ĩĩ, marangi marĩa nĩ niĩ ndutĩte marĩa. Ala. Ĩĩ, ũcio Rĩu ũyũ nĩ wĩra waku? Ũcio nĩ wĩra wakwa. Kũrĩa nĩ rũthingo kana nĩkĩ? Nĩ floor. Nĩ floor? Floor parking, parking. Ndarĩ yarĩ nyũmba yarĩ haha, hagwĩtwo atĩa? Tondũ ũhakaga nginya thĩ? Ĩĩ. Ũkahakwo rangi ũyũ? Ĩĩ. Hakaga rangi, ngathondeka gypsum board, ta rĩu iria no niĩ thondekete. Ala. Wow. So nyitithanĩtie wĩra wa rangi na gypsum ceiling na gypsum wall partitioning, indo ingĩ twĩtaga caustic ceiling. Aha. Ũrĩhagia wĩra kũringana na kĩ? Ndĩhagia wĩra per square meter. He. Per square meter. Per square meter. Mita ĩmwe nĩ futi 3 na 3.3 by 3.3. That one square meter. How much? Nĩ ũkũringana nĩ rangi ũrĩkũ, tondũ ta rĩu rangi ũyũ rĩ, no opt ngũrĩhie about 2500 per Per square meter. Yes, per square meter. Nayo finish yayo ĩgakorwo ĩkari ũcio warĩ o rangi bado ithondekete, ĩyo nĩ cukuru thondekete. So Per square meter. Per square meter. 2500. 2000. We wĩ gĩtonga na kweri ndũngĩandĩkwo, we ndũngĩandĩkwo. Rĩu rĩ, up and downs cia wĩra ũyũ, moritũ nĩ marĩkũ? Moritũ mekuo tondũ nĩ ũgũkora mũndũ arauga, "Niĩ ndĩ bundi wa rangi," ona tondũ ndĩna mabundi about, actually ndĩna mabundi around 30 to 40 arĩa nyandĩkĩte, lakini nĩ ũgũkora mũndũ ara claim, "Niĩ ndĩ bundi wa rangi," ũgakĩmwĩra kĩoye brush ũhake. Ĩĩ, ũhake. Rangi uma wa maĩ, agekĩra white spirit. Ũgakora rĩu rangi ũcio nĩ wathũka. Ũgakora rangi ta ũyũ, ũyũ ndũhakagwo na kĩndũ kĩngĩ. Ũhakagwo o ũrĩa wagũra. Actually marangi maya matikoragwo na maĩ kana Ta reke kĩ. Tatuonie ũyũ. Ta ũyũ, ũyũ nĩguo ndona nona nyũmba ĩ hau ĩyo ndaihu nĩyo ĩhakĩte ũcio. So rangi ũyũ rĩ, ũhakagwo na steel na ũkoragwo wĩ rangi, as in ũkoragwo wĩ paste kana ũkoragwo ũhana tarĩ ngima. Gĩkima. Gĩkima. Koguo tũhũthagĩra special tools igĩrĩ, ĩho ya plastic na ĩngĩ ya steel. Nwanyita? Yes. Koguo rangi ũyũ ũngĩwĩkĩra maĩ rĩ, ũtue kũnyita steel ĩrĩa rĩ, ndũngĩnyita. Ndũngĩnyita. Nĩ ta ũrĩa rĩu ũnyite ngima ĩhĩte, ũcoke ũmĩkĩre maĩ ũkoroge, rĩu ũgerie kwambĩrĩria kũrĩa Kũrĩa. ngima. Ĩgũkorwo ti ta ũcũrũ, ti ta Kũrĩa nakuo kĩmũgagayo. Nĩ rangi ũrĩkũ na ũrĩkũ ũrĩa rĩu? Rĩu ũcio nĩ rangi rĩu, that's a bedroom ya imwana. Ithuĩ ndĩrona ona ũkĩrora tu ũguo nĩ ũra feel it's a bedroom. Ĩĩ. True. Haya, mũthenya mwega, tondũ ona nginya ndĩretigĩra gũkũria nĩ mbeca cigana ũthondekaga ĩ. No twĩre roughly. Mũthenya ũmwe rĩrĩa ũthũkũmĩte wega rĩ, ũthũkũmaga mbeca cigana? Okay, nĩ tũthiaga na challenges to okay, rĩmwe no ngorwo ndĩna kiumia kĩega, ona ũkore nĩ nda save over 20,000 kana 30,000. Sometimes no ũkore wĩra ũragĩire na challenges, ũgakora rĩu mabundi nĩ maronire mbeca no niĩ ndakorwo itarĩ ona kĩ. Na ndiahota gũthiĩ kwĩra client wĩra waku nĩ ũranjinire. No akorirwo nĩ akorora one nĩ ma wĩra ũcio according to thikũ iria ndĩramũhete nĩ thikũ 10 kana nĩ thikũ 100, twaruta thikũ 150, automatically no gũkora mũndũ ũcio na ngoro ya ũmũndũ auge atĩrĩrĩ, reke nguongerere kanyamũ, but you don't force. You don't force. Haya, kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa nĩ atĩ Ngai anginyanĩrie kambuni yakwa ĩnenehe. Kwĩna imwana nyingĩ mũno na airĩtu aingĩ makoragwo me idols. Kũrĩ andũ mekaga matuĩkaga andũ na addicts. Ona ĩrĩa nowe ũthondekete? Ĩyo no niĩ thondekete. Rĩu ũkoraga andũ aingĩ maingĩrĩire njohi, makaingĩrĩra bangi, kĩ nĩ gũkorwo mũndũ ũcio athiĩ gwake kana kwao rĩ, akerwo ko tangĩhana ta ng'ania. Rĩu mũndũ ta ũcio nĩ ndĩmũnyitaga. Ũgakora mwanake arakoma mwena-inĩ. Actually ndĩna andũ aigana ũna nyitĩte ngamwĩra Ũthomithĩtie. Ũka ũka. Nĩ ũthomithagia mũndũ kũhaka rangi, na hihi nĩ mũrĩhanagia marĩhi mahana atĩa? Okay. Mũndũ angĩkũrehera mwana wake kũmũthomithia rĩu wĩra ũyũ? Nĩ kĩndũ ndĩrageria kũbanga, na actually nĩndĩrahoya Ngai gũgĩkinya mweri wena ngorwo ndĩna kawabici handũ ndĩrathondeka, ona nĩ kambĩrĩirie process ĩyo around in Ngara. Ndĩrenda Ngai ateithie hote kũnyita andũ, nganyitaga andũ ngamabundithia ũhoro wa rangi, ngamahe challenges, disadvantage and advantages ciĩ wĩra-inĩ ũyũ, ĩ tondũ matigecirie atĩ ona maigua nginyĩte hau nginyĩte rĩ, kana njĩkĩte ũguo rĩ, mũndũ ndageciria nĩ tũgeragĩra challenges, tũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno. Tondũ nĩ ngũka nĩ njũke nĩ ngwĩkĩire quotation, nĩ nguonirie marangi, ũcoke rĩu ũgathiĩ we Ũkagũra marangi no ũke ũketha mũndũ ũngĩ. Haya, kiugo kĩa mũico, na hihi mũndũ angĩkuona atĩa? Hihi kũrĩ mũndũ ũrenda gũkũhe wĩra mũirũrĩ wa nyũmba, wa wabici na nginya wa kũrĩa guothe angĩenda, mũndũ akuonaga atĩa? Na kiugo kĩa mũico kũrĩ andũ arĩa othe maraigua gũtirĩ wĩra. Kwĩna wĩra. Kĩndũ kĩa mbere, kwĩna wĩra. Nĩ we wĩkĩrĩre kĩo gĩaku harĩa ũrĩ, ũrũgame na wĩmenye nĩwe. Rĩu wamba wemenya ũguo rĩ, ũcoke rĩu wambĩrĩrie that process, ona ngorwo nĩ ya kwendia nyeni rĩ, ambanĩrĩria nayo. Niĩ nĩ nyonekaga mũno na ngorwo ndĩ very much available. Thimũ yakwa no ngĩhũra thaa 6 kana thaa 9 cia ũtukũ no ngũmĩnyita. Ndĩna namba igĩrĩ cia thimũ. Kwĩna 0721 925212, kwĩna 0733 153 615. Na Facebook no like Jomwam Executive Painting. That my Facebook. Jomwam Executive Paintings. Yes. All right. That's my Facebook page. Haya, ndũkũgeithia andũ a nyũmba, mũtumia? Ndĩ. Baby, mamu, andũ arĩa marerorera makũĩ. Actually wa mbere ngwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ihinda rĩrĩ. Arabu nĩ ngũririkana mũtumia wakwa na ciana. Mũtumia wakwa etagwo Josephine Wamaitha. Chonjo. Kana gakwa ka mbere ndĩna Paul Eston Mũirũrĩ, twĩna Evelyn Wambui, my mom, my grandfather e Karau, hena auntie yakwa wĩ Meru na angĩ na kanitha. Nĩ ngwenda kũririkana andũ arĩa othe tũthiaga nao kanitha kũmwe kũrĩa God Almighty Church 44 na my pastor, Pastor Ann Ngugi. Nĩmere Ngai amũrathime Thank you mũno. So much. Thank you mũirũrĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na arathime wĩra wa moko maku. Thank Na you, nĩ thank you nĩ gũka. Thank you, thank you. Thank you mũno. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kĩreka rĩu rĩngĩ na ngũririkania ũhoro wa Ligi Bet oro rĩngĩ, na nĩ ũndũ waku kũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1.5, na no ũndũ mũhũthũ mũno makĩria. Ũgwĩka atĩ ũthiĩ kwa M-Pesa paybill, wandĩke namba 299690, 299690, arabu wandĩke SMS kameme. Wandĩka SMS kameme ũtũme, ĩgũgũcharge o 20. 20 bob, nawe nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa kahinda ga kwĩhotanĩra 1.5 mirioni. Kwĩna bonus ya 50,000 na 20,000, na mũno mũno nĩ ũgũkorwo ũkĩhotanĩra wambĩrĩrio mũthĩ. Angĩkorwo wĩ mwerũ, nĩ ũkũheo game ĩngĩ free, koguo gũkorwo na mĩeke ĩrĩ ya kwĩhotanĩra 1.5 mirioni. Ũreka ũguo ndakwĩra nĩ ũkandĩka paybill 299690, ũkandĩka rĩtwa Kameme, arabu ũgatũma, nĩ ũkũreherwo ũrĩa ũgũthaka. Ligibet nĩ hĩtũkĩtio nĩ BCLB. Ligibet nĩ hĩtũkĩtio nĩ BCLB. Na hau nĩho tũgwĩkĩra ndurumo ya rĩkĩratha. Tũgũkorwo ngĩgũtigana gũkorwo kwĩna thinema ya ũmũthĩ, no Ngai wa muoyo akũrathime nginyagia rũciũ. Nderwo gũtirĩ, nginyagia rũciũ, wĩ